Pastor James Ng'ang'a wa Neno Evangelism ndahonokete cira-inĩ ũrĩa kuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Macenjeri barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Naikuru mwaka-inĩ wa 2015. Ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gwatha mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji acokie cira ũyũ riko. Harĩ ndũmĩrĩri yake, ningĩ Matiang'i nĩendekithĩtie Haji anengerwo failo cia ũthuthuria cira-inĩ ũcio na oho kũrĩ rũhonge rwa ũgacerũ rwĩke ũthuthuria werũ, akiuga thirikari ndĩiganĩire na itua rĩa mũthĩ wa gatano rĩa kũrekereria Ng'ang'a angĩ atatũ. Harĩ ndũmĩrĩri yake Matiang'i augĩte, tũgĩethanaga na riboti ĩgiĩ ũthuthuria wa mũtaratara wa cira ũyũ ĩrĩa yacũngĩrĩirie itua rĩrĩ, ndĩrakwĩhoya ũcokie cira ũyũ wothe riko nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana kũrĩ nyũmba ya arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ o ũndũ ũmwe na Akenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2015, kwarĩ na ũhoro atĩ ngari ya Pastor Ng'ang'a mũthemba wa Range Rover yatwarithagĩrio mwena mũũru wa barabara. Njeri ũrĩa wahurũkirio mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2015 akuire hau nake mũthuri wake Martin Mbũgua akĩgĩa na nguraro njũru. Thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka, nĩ kwerĩkanaga atĩ Ng'ang'a nĩetharire kuma harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire na ngari njirũ mũthemba wa Range Rover ĩrĩa yarĩ ya Bishop mũratawe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.